O muthia wa mwaka athuri a ndundu ya Agikuyu a kiama kia ma makoragwo magitabania magongona ma irua na mehaririria ma igongona riri manjagiriria tene nigetha ona magicoka cukuru makorwo me prepared na magicoka micii mathimere aria angi marenda kurua ati nigururithagio ni athuri na athuri maroraga ciana wega ani matwaraga wega nigetha ona arimu onao tumehoyaga nao makaja ku prepare ciana nigetha twakinya gucuruithia ciakorwo ci prepared. Riu cukuru irorete kuhingurwo rutha rwa gatatu athuri aya magomithanitie anake aria merigite kurua hamwe na aciari a ihii iria iratanywo kurua mwaka uyu niguo maharirio atongoria a athuri aya makihoya arutani onao mahariririe arutwo aya kimeciria iguru ria kurugio ngathi ya muturire. Koguo hindi ria twina irua ida twina seminar teno yo muthi ya boy child thirikari igatuteithia na aria aria meguteithia mwana wa kahii guthie na mbere na guthoma kumutara maundu maria mamuikarire nigetha akorwo mwana mukinyaniru. Athuri aya marahoya gutamburwo na kunyitirirwo ni thirikari kugerera kuri ministry ya githomo na ya maundu ma unduire niguo makahurwo njeki magitabania magongona maya. Noguo tunyitiriire mwana na tutirauga ati ne boy child tutari kuri ona iretu mokire omuthi ni tukuria thirikari through Ministry of Education na Culture inyitirire athuri na eteithiriria athuri wira mararuta wa mwana wa kahii. Aciari ni mayukitie mataro na githomo giki riu makirigirira thirikari ni kurugamirira arutwo aya hari marihi ma bithi niguo riri marehariria gwika kigeranio kia mbere rungu rwa mutaratara wa githomo gia CBC na aciari makorwo makimahariria kunywa rweji. Thirikari irumbuie ciana citu na nigetha ithome nigetha na cigatuika thirikari ya ruci. Ni mabatie kuoya itemi riu muno ya kuhariria ciana ona nigetha mathie makarue kana makanyue rweji na nigetha ona mathomo-ini mao makorwo mega na mari agima. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.